nguo ciigana ni ciigana na kuri aikari na ene ngari cia ukui kuma Kasarani, Hunters na Santon na Mwiki ukiririria wao ni ukinyira mwisho thutha wa gukiririria kwa ihinda iraya mari na mwihoko ati barabara ino ya Kasarani Mwiki ni guthondekwo na mathina maria mari namo mathire. Na muthenya wa umuthi ni merekeirie maruru mao na marakara barabara-ini ino kuria mahingire na guthararia mihango ya ukui na kuiga mabiashara na ari monekana muhwa wao ni ukuigwika. Masika kuya alikuja kama amejipaka mafuta, lakini ajue siku za mwizi ni 40 na tumeona ukweli wake na uzuri wake. Kwa hivyo kama atengenezi barabara Kasarani hatumtaki. Tukoretwo tuna thina wa barabara ora mona ha ntwejerwo irima riri ni ritukostete muno uguo rona mbura gutire diversion tuthondekirwo diversion na guku thutha turatete tugikia ngari situage spring cithukagia maundu tuthiage hatharani. Wiharaya waya gwiciria uyu ni mugunda no mane ati no ni barabara ya Mwiki guthie Kasarani iria ihoire marima matangigereka undu uria ukoretwo utwaririirie ene ngari hathara nene na guthuka na thi gukorwo makirehio tigiti wa iguru. Tumia agerire ruo ngari-ini na thiini ndi ngari-ini yakwa thiini ingimwika atiri kuhingire barabara ndungika mateta mawe na drivers matangari haha mesi mingi ndirekuo undu taruta hikite tha emo ndamire utha mwanja na mutumia kone gwo ndekuo ende gothie tugwika ati utitigera barabara ici. So tumeamua sisi saizi tunaelekea na demonstration yetu, tunaenda mpaka City Hall, kwa hivyo mpaka tusikike, na sisi hatutachoka. Hata kama haitaendelea, hata kama hawataleta mashine za kutengeneza hii barabara kesho, pia tutaendelea, hatutachoka. Ni mamenereirie mwene kandarathi uria uhetwo waki wa barabara ino makiuga ni aremetwo ni wira amukuma riria ambire hema mieri iri mithiru mwena uyu ndari eka undu ona umwe kuona no marima enjete na gutiga mari utheri na kurehe muthianiriro munene wa ngari. County government ino ya Kanju ino ya Nairobi ina matinga maingi manene mangiota guthondeka bara ino nima no matinga maure no moiro mathie ngara mamomore ngara moke mamomore Roysambu ndie mamomore ku na guko twari andu 200 tari meru turathi. Umuthi tu decidire kukuma tondu nituthiete hathara nene muno ni undu wa barabara ino itu na nikio tugire umuthi ciigana ni ciigana no nginya tutige barabara ino ni yakwo tondu gutiri undu ungi thirikari yagio ni gutuhe huduma tona ithu ni turihaga igoti. Hari kuonania marakara mao ni mahadire itina cia marigo barabara-ini ino. Maya magithiaga na mbere mihango ya ukui ni thararire barabara-ini ya kuma BAT guthie Kiganjo mwena wa Thika thutha wa aikari kururungana na kuhinga barabara ino iria moigite ikoretwo ithukite kwa ihinda iraya. Aikari aya moigite barabara ino ikoretwo ikihuthirwo ni ateti hari kwimathira kura no thutha ucio gutire mutati ucokagia maitho na thutha kumathondekera barabara ino. O muthenya gutimwe utaroka ngaraji guthi gucenjia spring guthi gucenjia yani indo cia nduthi na nginyo na andu a ngari ithuĩ thĩna witũ turenda tuthondekerwo o bara tu tutirenda ũndũ kana andu itu. Mubuke wa Thika uria ukwerekeirio maruru ni aikari aya nieteteire na njira ya thimu na kuga barabara iyo ni ya thirikari ya kaunti ya Kiambu na kuga Gavana Waititu niwe ugondereire wira-ini wake. Mwaka thutha wa uria ungi aikari a Mwiki Kasarani magikayaga kumana na guthuka gwa barabara muthenya wa umuthi mauga ciigana ni ciigana mahinga barabara na mauga gutire biashara ona imwe igukorwo igithie na mbere mwena uyu na iguru ria macio mothe mahanda mari gukionereria giati ni manogete ni gutindaga magikaya. Kiuria ni atiriri thutha wa gwika maundu maya mothe hihi kiriro kiao ni gikugwira matu maramaigua. Ngiripotera Kameme TV mwena wa Mwiki Kasarani guko muci wa Nairobi Geto Wangui mwari wa Gathogo.